Rĩu arĩmi kuma kaunti ya Taita Taveta marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya kuona ũrĩmi wao nĩ ũkũgacĩra na mahote kũgĩa na magetha maingĩ. 31468 atapewa. O nĩ thutha wa thirikari kũmakinyĩria fertilizer, ikinya rĩrĩa rĩtũgĩrĩtio nĩ atongoria ngũrani kuma kaunti ĩno, makiuga marĩ na mĩgũnda na maĩ, na ũguo mangĩnyitwo guoko, kaunti ĩno no ĩhote kũhũnia andũ aingĩ. Kaunti hii kuendelea, lazima kilimo tukiunge mkono ili kaunti hii ijitegemee kwa chakula, na kando na kujitegemea, tuwe na chakula cha kuuza nje ya kaunti hii. Sasa hivi kilimo kimebadilika, sio kile kilimo cha zamani tulikuwa tunafanya ya kwamba unachukua mbegu yako, unaenda shambani, unaotesha, alafu unafanya nini, unavuna. Sasa hii mavuno hayapatikani ya kutosha. Atongoria aya nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa thirikari kũgũithia thogora wa fertilizer, makiuga nĩ ikinya rĩrĩa rĩkũhotithia bũrũri gũkũria irio cia kũigana. Fertilizer ni kiungo muhimu ambacho kitawezesha mazao yetu kunawiri na vile vile kuongeza. Ona kũhana oro ũguo, arĩmi kaunti-inĩ ĩno nĩ maikĩtie makaya kũrĩ thirikari ĩmathondekere barabara, makiuga nĩ mathiĩte hathara nene na makĩria mũno kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda. Tumpigie makofi His Excellency. Nafikiri Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa.